Gũkinyĩria rĩu bũrũri ũkoretwo rungu rwa kabiũ kwa ihinda rĩa mĩeri 18 na thikũ 19 itemi-inĩ rĩa kũhũrana na mũrimũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩtamba wa COVID-19. Na thutha wa thirikari kuongerera thikũ ingĩ 30 cia kabiũ guothe bũrũri-inĩ, Akenya matinaiyũkia ũndũ ũyũ no hũthũ, makiuga mĩeri-inĩ ĩyo nĩ makoretwo mahingĩrĩirio maũndũ-inĩ maingĩ marĩa mangĩramarehera mbeca. Mtu mwenye ameajiriwa na serikali yako sawa, sababu kwa mwezi pesa itaingia. Lakini mimi kama mwananchi wa kawaida, hiyo vitu imenikera, hiyo vitu hainisaidii na ninaona iko shida hapo. Like for now, asoli yetu inakuanga ya chini sana. Sasa hii mambo ya kulipa rent, kufanya nini, shughuli hivi imekuwa ngumu. Kũringana na ataaramu ũgima wa mwĩrĩ, thirikari rĩu ĩbataire gwetha njĩra ingĩ cia kũhũrana na gũtamba kwa mũrimũ ũyũ rĩrĩa wambatĩra, makiuga harĩa bũrũri ũkinyĩte, kabiũ ndĩrĩ na ũndũ mũnene ĩrateithia naguo. The curfew no longer requires to be a long-term strategy. It needs to become a short-term strategy where when you have a rapid rise of infections, you can put it on, it is localized in the place where the infections are rising, it's time-bound, meaning people know when it's ending. Andũ gũtigĩrĩra marĩ na mask na gũikara andũ maraihanĩrĩirie nĩ maũndũ marĩa marerĩkana matibataire kweherio, kuona rĩu Akenya marĩ na ũgĩ mũiganu wa ũgwati ũrĩa ũroka na mũrimũ ũyũ. All of us know the consequences of COVID, and everybody takes care of themselves. So we want to ask them respectfully to lift the curfew. Face of the pandemic now should move from just pure response to recovery, curfew or lockdowns. Makaya maya marekereirio rĩrĩ mũrimũ ũratamba na gĩcunjĩ gĩa 3%, arwaru erũ arĩ 189 na ikuũ iria ciandĩkithĩtio arĩ cia andũ 9. Njanjo milioni 3.9 nĩ ciheanĩtwo gũkũ bũrũri-inĩ, Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ĩkĩhinyĩrĩria Akenya metĩkĩre kwĩyumĩria kwamũkĩra njanjo ĩno, ikinya rĩrĩa marauga nĩ rĩgũteithĩrĩria harĩ kũhingũrĩrwo bũrũri. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.